Angĩkorwo harĩ muthenya utakariganĩra mũtũrĩre-inĩ wa Field Marshal Muthoni Kirima nĩ rĩrĩa atuire matua ma kũingĩra mũtitũ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri. Gũtirĩ muthenya wanatuka atacoketie meciria na thutha, no kaingĩ njuiri yake ĩrĩa ĩraikarĩte ihinda rĩa mĩaka 70 ĩtarĩ yahutio na rwenji nĩyo ĩramũririkanagia thogora mũnene ũrĩa arĩhire ta njamba ya wĩyathi. Na kwarĩ mogwati ma mĩthemba yothe rĩ, ũtarĩ ũgwati ũtarĩ mũtitũ nĩ ũndũ nyamũ ciothe kĩyothe ka nguga rĩu tiga ikũnjũria maũndũ mau ndigatue kũbũcomorera Ngai. Mĩaka 70 ya njuiri ĩno yatirirwo kiumia kĩhĩtũku igongona-inĩ rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ ikundi ngũrani cia mau arĩa mekĩrire wĩira njuiri ya Muthoni ĩkĩenjwo nĩ ũrĩa warĩ First Lady wa mbere wa bũrũri Mama Ngina Kenyatta. Nĩ kwenda nĩgetha nyume mũtitũ rĩu njoke reserve tondũ ĩyo ndakiumĩrire nayo na tũraga mũtwe rĩu ndirakenda ndahanane na ndwari thau. Igongona rĩrĩ rĩacokire gũtumũra mĩario kuma kũrĩ amwe a atongoria na mũingĩ, amwe magĩkwo atĩ ndwari wendi wa Muthoni kwenjwo njuĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa Muthoni atheretie akiuga niwe weyendeire kwenjwo njuĩrĩ yake. No wenjwo nĩ mũndũ kĩahinya rĩu werĩ mũndũ no akũnyite tiga ũkĩnyitanĩirwo nĩ andũ 10 wenjwo. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ Muthoni, akiuga kuona bũrũri nĩ wamũkĩrire wĩyathi hatirĩ gĩtũmi kĩa njuĩrĩ no gũtũra imũcokagia na thutha na kũmũririkania gĩkombe kĩa ruo kĩrĩa anyuĩrĩire. Yaigua wega mũno ndokĩrwo tukũrende nĩrokagĩra ngamĩkomera rĩ ngĩthiĩ kweheria ngakwa nĩ ndenjire njuĩrĩ. Muthoni oho akiuga urata wake na family ya ũrĩa warĩ president wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta yambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Gĩtũngwo no wa mũigai haha rũrĩng'o akĩnjũria mĩaka yothe ũtũra o gĩthaka tondũ wĩyathi ũrĩ hinya na ũrĩ goro na tũtingĩrekereria bũrũri. Family yake nĩ yũkĩrĩire muhuhu ũrĩa ũkoretwo ugitheremio, makĩũria atongoria kwaga kũingĩrĩria ndeto ĩno ũteti ũtarĩ na mũthingi. Wa mbere mumenye mũtumia ũti wa siasa Field Marshal gũtirĩ gĩtĩ ararũgama, ndararũgama gĩa ciarĩndĩ, ndararũgama kĩa MCA, nĩ arũgamire gĩtĩ gĩake akĩheo ranki ĩgwĩtwo Field Marshal Muthoni Kirima na ũhoro ũcio gĩthira. Koguo inyuĩ na inyuĩ mũrenda kũhũra ũteti na njuĩrĩ ya cũcũ kaindĩrĩ ndamũthaitha heshimu ona Mama Ngina Kenyatta ni mũramũigĩra mĩrigo ĩtarĩho. Maitũ nĩ atwĩraga atĩ nĩ atũrire gĩthaka mĩaka 22 na nĩ angĩakuire nĩ aumerie na bunduki na kĩmindo na pastora arĩ mũrũĩrĩri ta mũtumia rĩ tuonaga twĩna njamba ĩno nĩ hero na no twende kũgĩe barabara ĩngĩtanio nake, no twende mũcongo wake ona Nairobi tore wa Kimathi naguo wĩkĩrwo tukamenyaga ũyũ ti gũkua kuĩte Kimathi nĩ akuire na tũtiũĩ nginya kũrĩa athikirwo. Ihinda-inĩ rĩu makĩũria mũingĩ gũtĩa atongoria hamwe na njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.